ngai ona John Mungai wa diaspora oko mĩhang'o-inĩ ya mawĩra ũrĩa andũ maragĩthiĩ na mbere mathiakanĩ makĩrutaga wĩra ti kũũru no mĩhang'o hahana harĩa hangĩ mũndũ wothe mbica haha nĩ harĩa tũkĩrũgama hanini tũgakĩnyuaga kahũa tũkahota kumagara no gũgĩikario gũkũ Mariakani. Nĩ petrol station kũrĩa tũkĩrũgama mũndũ agathondeka parking wega na wĩra tũgagĩũka gũkĩnyua kahũa na no kuo tũgĩkomaga rĩrĩa mũndũ agĩtukĩrĩrwo kĩrĩ kawĩra-inĩ. Nĩ bũrũri mwega ndũgĩkĩganwo ũguo mũno corruption. Nĩ bũrũri ũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa nginya watho ũrĩa harĩa ũkĩrĩ nĩ ũkuona nĩ bũrũri ũkĩrĩ na mĩbangĩrĩro mĩega. Mũrĩmo ũrĩa ũro harĩa ũrona nĩ thukuru wakĩona ũrĩa ndĩrakwĩra rori iroka ikĩingagĩra cia kũrĩa tũhurũkaga tũkomaga nĩ tũgwetha o gacunguruma gatakĩrĩ kanene mũno nako tũgĩkoe tũnyitithanie haha nĩgetha mũkĩone nĩ atĩa ka marori wĩra nĩ makĩraitĩrĩra hau igũrũ na petrol ciragĩitĩrĩra tũthiĩte wega.